Amukira ngeithi o ringi mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu riria kinya ithaa riria ngukwireire tondu ni ngukwirite ithaa riria kinya ni ngukorwo ngikurehera mugeni thiini wa studio citu cia Gikuyu TV na mugeni witu ni arikitie kuingira thiini wa studio nitukumumenya tuigue rugano rwake na tuigue o kaundu ni tondu ni ngwiraga ageni aria ngurehagira ni makoragwo mena turugano tondu gutiri mundu ngiuga ndari karugano no ni atiriri kaingi ni ngwiraga ati kiambia giaku no gikorwo gikinini no muthia-ini mandiko makoiga ati we ni guthegea ugathegea ikaranie na ithuĩ nigetha wigue rugano rwa mugeni wakwa wa muthenya wa umuthi no kiigue winu wake ukoretwo kimutwarithia atia kuma hau ariri ambiriirie ha na haria akinyite ri ni atia muturire wake urathie na ni ha erekeire koguo maundu mau mothe na kiuria ungienda kumuria riu wina ruthara wa gukorwo ukimuria kiuria no twandikagira ndumiriri yaku kuhitukira page itu ya Facebook niyo itagwo Gikuyu Television. Niĩ naniĩ ngetwo Makombe Pilot na itekuria marigu riu nyite mugeni wakwa ugeni nigetha akugeithie wona akugeithia ri nigukimuria ciuria itiganite nigetha tukiigue rugano rwake uria ruhana brother kwero atia utire oru nathani arogo Jesu anene hemu amen amina ni ndakena tondu wa guka guku wa Gikuyu TV neguo na gukinya guku amina na gaicokia ngatho tondu mugeni akoragwo ari kirathimo neguo kuria oima gwithayo wethayo muingi muno ni ana ithuĩ gũkũ twĩna thayũ neguo na toguo ndagikwĩra nĩ kĩrathimo kuona nĩ watũcerera amina na itanakũria ũndũ ona ũrĩkũ rĩ neguo nĩ ngwenda ũrore kamera yaku ĩrĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV neguo marĩtwa maku na neguo kũrĩa umĩte mwĩroreri wa Gikuyu TV ndĩndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Kamaro wa Wanjiru na nyumite itura ria Thogoto kuria Kikuyu no industry-ini ya wini njitagwo brother Jos Kireva riu nirio ritwa riria huthira wini-ini na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai thengio muno umite kuria mwana Thogoto Thogoto Kiambu ni ndikuwi neguo na ndi murata kuu witagwo Pastor Waweru agujagia guku Githurai neguo niwe watumire menye kuu Thogoto neguo nikuo kwao na matura makia ma Gikuyu ni ngicerangite neguo na gakiona gukire andu wega na no kundu kwega neguo na ni tondu he haria mundu ambagiriria atanakinya haria ari tondu ona ni he handu ndambiriirie no nawe he handu wambiriirie neguo utanakinya hau ukinyite nigetha witwo muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ri wi karugano na karugano kau niko ingenda tugayane nawe na mundu uyu uratwirorera tondu ndimeraga nie nyenda kumahe kirigiriro na mwihoko nigetha mona brother Jos ekirite thuti uguo ri makamenya ndwambirie na thuti makamenya he handu wambiriirie nigetha nao magie na mwihoko tutire karugano gako kanini ni horo wa kuina tutanakinya kuina nda wa muturire tu utanoka kwirugamia ni horo wa muturire ri ni ndathomagira cukuru ya kuria Thogoto itagwo Thirime ni ndakinya start date ndiathire na mbere ngiingira muturire-ini uhoro wa miako ngiambia kuruta wira wa miako na ngiruta miaka miingi no ndiari muhonoku ndaturite o ta andu aria angi ngicoka ndarikia wira ucio wa miako ri mwaka wa 99 niguo ndaingirire industry-ini ya nyama kuu nikuo ndambĩrĩirie kwendia nyama na kinya ona ũmũthĩ ũnyendagia nyama kũrĩa Ndagurĩti ndĩna mbucĩrĩ yakwa hau hakuhĩ ona gĩthĩnjĩro nja ya Ndagurĩti ĩtagwo Emmanuel Butchery nĩ ĩkoragwo ĩgĩsupply nyama okorwo nĩ macukuru mathibitarĩ ona mĩkawa nĩ ya mĩingĩ ona ĩngĩ gũkũ Nairobi uguo niguo njukite thengi muno na uguo nita kuga ati mundu ratwirorera haria na ni muini ri ni atigage o kwihumba thuti na tai akaiga ndikuruta wira ungi tondu ndainire niguo ucio ni horo wa ma ona ngira kiugo kia Ngai ri muru wa ithe witũ Paulo na ni ahunjirie muno tondu New Testament ni andikire hakuhi nuthu kana makiria ri no ni ari na wira wake arutaga ni endagia njũa gwiciria endagia gwa kipindi fulani acoka agatenga kipindi fulani ya kuruta wira ningi ni
kĩonge Ngai hau nĩ kiuga atĩ tũtikanatuĩke mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩguo koguo ũkonania niĩ njuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona Ngai nĩ ekũndwara kũndũ kũnene na tondũ Ngai nĩ ekũndwara kũndũ kũnene rĩ nyendaga ona kana nĩ ngakorwo ndĩ mũini mũnene raina thĩ yothe kana mũhunjia mũnene ona ngono iria narĩo rĩkagũragwo gwakwa ngakoragwo ndĩrĩ o mũrĩmi koguo ngonania ũhoro wa Ngai no ũtungate Ngai ũkĩrutaga wĩra waku ĩni thengio mũno ũtungata Ngai ũkĩrutaga wĩra waku na he andũ maratwĩrorera na rĩngĩ mathomire magĩcoka gĩthomo kĩao gĩtiamateithire tondũ mathomaga nĩgetha mandĩkwo mawĩra mationire mawĩra kwĩna mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno ratwĩrorera airĩtu na anake andũ acio ũngĩmateithia atĩa mbeũ njĩthĩ ũndũ ũrĩa ingĩmahe mwĩhoko mũno rĩ kana kũmateithia rĩ ndingĩhota kũmahe mwĩhoko na kiugo na kĩmwe nja ya Ngai tondũ niĩ ona ũtũũro wakwa nĩgetha ũkara ũtheri nĩ Jesu ndetĩkĩrire na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga makĩria ya mwĩhoko thĩinĩ wa Jesu tondũ ndĩ kũrĩa rĩ itoĩ Jesu niĩ ndageretie maũndũ maingĩ mũno no gũtirĩ ũndũ wa succeedaga ndahana tha mũini wa rwĩmbo rũiga atĩ njakĩra nyũmba Mwathani njakaga ĩkamomoka no kiugo Ngai nĩ kiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ atuire Jesu nĩwe ihiga rĩa koine na nĩrĩo rĩaregetwo koguo andũ maregaga ũndũ ũrĩa ũngĩmaguna koguo niĩ ngũkũhe mwĩhoko ũngĩamba gwĩtĩkĩra Jesu mũtũũrĩre waku nĩ ũkwambia kũgĩa ũtheri na ũgĩe na mũthingi tondũ Jesu nĩwe rwaro ihiga na mũtũũrĩre waku wĩhande thengio mũno mwĩroreri no wakĩigua ciugo cia goro ũraheo nĩ mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mũhonokia waku nĩ tondũ andũ arĩa meyohanĩtie na Ngai gũtirĩ hĩndĩ amatiganagĩria tũkwamba kũhũmũka no ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũcokereria nĩgetha mũgeni witũ athiĩ na mbere na rũgano rwake nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tũmenye rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Makombe Pilot ndũgathiĩ haraya Gato cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa na nĩ njũĩ atĩ nĩ athiĩte na mbere ũgĩteithĩkaga na nĩ ũrenda kũigua kaũndũ kau kangĩ egũkwĩra nĩ karĩkũ nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno muoroto wayo no gũkũhe na mwĩhoko tu na kĩĩrĩgĩrĩro no menye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ njoke kwĩ mũgeni wakwa rĩu nĩgetha agĩkorwo agĩtwĩra kaũndũ kau kangĩ angĩenda we ũmenye wĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV my brother no twende kũmenya atĩrĩrĩ gũtwĩrĩte atĩ hau gatene rĩ watũũraga mũtũũrĩre ta andũ arĩa angĩ na ndwarĩ mũhonoku no he handũ wahonokera na hau wahonokera nĩguo wonire kweri rĩu Jesu Kristo nĩ anyita guoko na mũtũũrĩre wakwa no ambĩrĩria kũrũgama tũhe karũgano kanini kegiĩ kĩrĩa gĩatũmire ũhonoke kũhonoka gwakwa rĩ ndiĩharĩirie kũhonoka ũcio nĩ ũndũ surprise umaga kwĩ Ngai tondũ niĩ ndakoretwo ndĩ na mũtũũrĩre mũritũ ngakorwo he mahinya manjohete na ndiamenyaga niĩ nĩ ndohetwo nĩ mahinya ma nduma no ndiamenyete kũrĩa moimaga tondũ nĩ hakinyire handũ ngĩambia gũkorwo nginya ndĩ na maũndũ mataraereweka ngakorwo akinya nĩ njohirwo na mĩkanda kinya ona thibitarĩ ta ĩno ya Mathare ĩhanĩtie rĩmwe ndanoka ngoka ngakoma kũu atĩ nĩ ngũrũkĩte ndagĩtarĩ ciageria gũthondeka ndiathondekekaga ngacoka ngakorwo mũtũũrĩre wakwa ũkagĩa confusion no niĩ ndaiga hena maũndũ marangia tondũ he maũndũ ndonaga na niĩ ndiakĩrĩ mũthũku mũtwe no hĩndĩ ĩrĩa rĩmwe ndathire kanitha-inĩ ngĩingĩra na bara ngĩingĩra kanitha yarĩ hau nginya ndarĩ mũtukanĩre ndiarĩ kinya iratũ ngĩingĩra ngĩkora mũhunjia akĩhunjia na ngiuga nĩ ndahonoka kuma hĩndĩ ĩyo ndoiga nĩ ndahonoka rĩ niĩ mũtũũrĩre wakwa ũgĩcenjia na maũndũ marĩa mothe mangiaga makĩrũgama gwakwa nyũmba ĩrĩa ndaikaraga rĩ nĩguo ũkĩte nyau njini niĩ ndiamenyaga nĩ njini ndamenyire ndarĩkia kũhonoka rĩu yaikaraga hau ĩkanyuaga thakame mwĩrĩ no ndiekaga atĩa ndiamenyaga no andũ nĩ manjũragia nginya wĩra-inĩ nĩkĩĩ moko maya maku matuĩkire yerũ ũguo niĩ ngamera niĩ ona niĩ ndiũĩ no hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire ndoima kanitha ĩyo ndahonokeire Sunday rĩ ndainũka mũciĩ ngiuga gwakwa ngĩra mũtumia na ciana rĩu tũtirĩ koma tũtahoete rĩrĩa twambirie kũhoya tũkĩgwetaga thakame ya Jesu rĩ nyamũ ĩno yarĩ hau ĩkĩambia kũgambaga nĩ ĩraigua ruo gũkayaga ĩgacaria njĩra ya gwĩka atĩa ya kũũra na niĩ ngĩgwatĩria ũhoro ũcio wa Ngai mũno na ngĩtuĩka mũira ũhoro wa Jesu
Ria ndathire na mbere ndathie torori utuko ndaigua maundu maramomoka ni ndaigua tari nyumba ria ndiraikara momoka kwoguo ni the ya kiroho kwa momokaga miako yakitwo ni mahinya ma nduma no ndiamenyaga no ni ria ndagwateirie na ngirumia Jesu maundu mau mothe mathire magithira na muturire wakwa ugicoka thayo maundu mau ma mirimu na maundu maingi ma gutukanio itangihotha kuheana ndagika imwe mangorete kinya matuma andu nginya ta thuri arathaka ukona ni mararira ni uria muturire wakwa wagite na kuyumba yumba no ria ndoimbũrire Jesu ni mwathani uturo wakwa no gu wagire no theri riu ni no njiria andu ni no ndemaheire na mwihoko horo-ini wa Jesu na ndire handu hangi tondu ndire handu ndathire thibitari ndageretie ciothe tondu ni ndakorwo ni maundu mau mandigithe no ria ndoimbũrire Jesu ni mwathani uturo wakwa ukiyira utheri na ngiona maundu mothe ni muturire wakwa ti mwena umwe wacenjirie maundu mothe ni macenjirie na ngiona ni magi utheri department ciothe cia muturire thengio koguo Jesu ni aguteithirie muturire-ini waku muno na nikio umuthi utaconokaga kumumbura ni ndingitigira kumbura Jesu ona ndingiconoka kana kwina andu igana kana kwina githona kia tungigaconoka guku thi na ke iguru ndagatumbura niguo na tondu ona hindi ria mundu angitua guconoka aconoka ni undu wa andu na andu acio kinya matiandeithirie ria ndari murituhire ona arata na andu aitu no Jesu no wokire na agika atia na guteithia ni ndaimereirwo ni Jesu na ngimenya Jesu ni utheri na nyumbura uhoro ucio ngienda kuhe mwihoko andu kwi Jesu metikira Jesu miturire ria we marituheire ni kuhutha tondu andu ingi ni maraheneka kagua ngimerwo mathiko arogi agikoago na kuu no kwa ngai cia mihianano kio ngai kiuga kwenjira yo naguo ta njega no yumagiriria andu gikuini na nicio njira icio andu maheagwo mataro ni andu na kuu no ni ndirakwira o Jesu kirathimo kia ngai kiugaga gitiumagwo ni kieha kana maithori kwoguo etekira Jesu irathimo icio wendaga ciritiragirirwo na irathimo thengio muno brother na tondu tutikitie ndagika imwe nigetha tuikirie ri no nyende na hokoigua wini wokira ha kana ni atia gwekika nigetha ugie na wini thiini waku nie ri ndare muini miaka miingi tondu mwaka wa 1998 ndarekondete CD ria itari muhonoku yetagwo na kiandagureti iyo yari secular music ndaina irabu ni uko Nairobi ndigwicirehe kirabu itainite ndaina nyimbo icio cia secular music no hindi yo ndahonoka ri mwaka wa 2011 niguo ngai aranjinjiirie kiheo na aragitua kumugoca kio kia ngai thiini wa Thaburi 40 ri kiaiga ndetherie Jehova ngiririirie nake agioka akindeithia nake nginyithia ruhiga neruo Jesu nake njikira rwimbo ruo gocikano-ini gakwa ndimugocage naruo andu marigua uguo magetigira na makehoka ngai rwimbo ru ndekirwo ruo goci rwagarurukire ngitiga kuinira iritu ndainagira na nake andaguriti na maundu ma guku thi riu nie nyinagira ngai uri uri muoyo thiini wa ritwa ria Jesu na rwimbo ru warutire rwa mbere kwa nuthu ndagika tu ni rwimbo ru ngai akuheire rwa mbere rwa kugoca rwimbo ru rwa kugoca ri ndainire rwa mbere rwetagwo thakame ya goro ya Jesu amen thengio muno mwiroreri twambe tuikirie o hanini tu no ndugathie haraya ni amu ni tugucokereria itena-ini ria muico nie na mugeni wakwa na no wakigua ciugo cia goro iria arakuhe wiu no wendire gwite ni tondu ni akwira njira ni mwetu na njira ya muoyo-ini ni kugerera Jesu Kristo ni tondu Jesu Kristo oka ni akuhuthagiria muturire maundu mau mothe makurituheire tiga gwetha uteithio kuri aciari kana andu aria mathomete muno kana andu anyu aria mari igweta Jesu Kristo nowe ungikuhuthagiria muturire na muturire waku ugacire nie ngeto Makombe Pilot tuhumuke o hanini tu tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho Gata cia mwanya mwiroreri na muthikiriria wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria itena-ini ria muico nigetha ngitikirie mundu ugwitwo brother Jos nigetha agikorwo agicoka kuria Ndagureti na akigua ati we endagia nyama na undu ucio akaukenera muno to kuina ainaga o akiendagia nyama mundu ugwitwo brother Jos rugano rwaku ni rwangenia muno niguo
nĩ tondũ wa maũndũ mau watwĩra tondũ maũndũ mangĩ waria haha rĩ andũ angĩ maiguaga tarĩ ng'ano nĩguo na mageciria atĩ maũndũ mau matikoragwo kuo na no wone atĩ Kanyau gagũceragĩra o mũthenya gaikaraga hau na tigaku ndũĩ kũrĩa koimire no nyau ĩyo nĩ ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno na we ndũngĩamenyire ũtarĩ ũrahonoka na nĩ njũĩ kũrĩ andũ angĩ rĩu wahingũra maitho mũno matikonage indo o ũguo nyũmba magacikua oro ũguo nĩ kũrĩ ona mbĩa ũngĩonaga gwaku ũkona ciragera kũu ũguo gĩcia no mbĩa ya kawaida no nĩ irĩ maũndũ mangĩ na nĩkĩo tũteithagio nĩ roho wa Ngai rĩrĩa twahonoka tũkagĩa na ũguũrio wa maũndũ mangĩ ta mau tondũ korwo ndwahonokire no kona thaa ici tũtiũĩ ũrĩa tũngĩraria nĩ ũhoro wa ma nĩ tondũ ngoma nĩ agũikarĩire na tondũ tũtirĩ na mahinda na mathaa rĩ no nyende ngũhe kanya gaka ũcokie ngatho niĩ nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria wothe na kũrĩ Gĩkũyũ TV nĩ kũhe mweke ũyũ na makĩria hoya Ngai amarathime nĩ kũhe mweke wa kumbũra Jesũ nĩwe mwathani tondũ niĩ merirĩria ma ngoro yakwa ndĩriragĩria andũ othe metĩkĩre Jesũ tondũ nĩ menyaga maũndũ maingĩ marĩa matũraga magia andũ mĩtũrĩre-inĩ ũteithio wao korwo kwĩ Jesũ kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 kiuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Musa haicirie nyoka ya gĩcango werũ-inĩ ũguo noguo Kristo ambararĩtio igũrũ na nyoka ĩyo ya gĩcango ya haicirio tondũ andũ Isiraeli maremeire Ngai makĩrwara mĩrimũ mũno makĩrehithĩrio nyoka cia marũmaga magakua makaĩra Musa mamũria tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhonoke Ngai erire Musa oye nyoka ya gĩcango amĩthecithie mũtĩ wa kĩbebero amĩhaici igũrũ mũndũ wothe ũrĩa ũrĩrwaraga kana arũmwo nĩ nyoka ici amĩrora akahona nakĩo kiugo kĩa Ngai hau kĩroiga atĩ o ũrĩa Musa ahaicirie nyoka ya gĩcango werũ-inĩ ũguo nĩguo Jesũ ambararĩtio rĩ ũguo nake Jesũ nĩwe solution ya mũtũrĩre witũ niĩ no ndĩhoire andũ othe metĩkĩre Jesũ hau noho mangĩona ũteithio wa mĩtũrĩre yao andũ aingĩ nĩ matũraga marigagwo nĩkĩ mĩtũrĩre yao mekire aingĩ makarigĩrĩti niĩ ndageragia kwĩruta maũndũ-inĩ maingĩ mũno ngageria kuga nĩ ndatiga thigara nĩ ndatiga njohi ngageria gũtiga mbia mũciĩ no ndacoka kuona nĩ ndoririo nĩ hinya wa nduma nyumirio na kũrĩa nyuma ndatwarwo nginya harĩa ngũhithĩte mbia ngoimbũria ngathi kũnyua njohi koguo thĩ ĩno ndũngĩmĩtoria ũtarĩ na Jesũ nĩ kũrĩ hinya mũndũ aheagwo nĩ Ngai ahonoka wa kũmũhotithia gũtoria maũndũ marĩa ũtahotaga thengiũ mũno ndakena mũno nĩ tondũ wa ciugo icio cia goro na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria he mũndũ ũroria nyĩmbo ici ciaku rĩ mũndũ angĩciona ha nyĩmbo ciakwa niĩ mwenyewe ndĩciendagĩria ona kũrĩa Nairobi ũngĩtitau haha Waire anyina Waire nĩ ũgũcikora ũngĩũria nĩ twaine na Waire no ngũre no ndirĩ ndahota gũcikia matuka mothe ona gũtuĩka Ngai nĩ arandeithia ndenda kwambĩrĩria ministry ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiũrũkia nyĩmbo ciakwa bũrũri-inĩ guothe na ngari na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩkaga na tũkinyanĩre thengiũ mũno na rĩu nĩ tondũ wa mũndũ wĩ kũraihu rĩ tondũ andũ maratwĩrorera bũrũri mũgima na nja ya bũrũri na he mũndũ ũngĩenda rwĩmbo rwaku na ngwĩciria no ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ wĩ kũraihu akũhũrĩre namba yakwa ya thimũ rĩ mũndũ ũngĩenda kwaria naniĩ ĩkorwo 0713 407 549 cokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 407 549 ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ thengiũ korwo nĩ tuma na mahinda na mathaa nĩ tũngĩathiĩ na mbere tondũ nĩ ũraria ciugo njega mũno na cia ngoro no kĩrĩa ngwĩka nĩ atĩ kwĩra atĩ kanya rĩrĩa karĩoneka hĩndĩ ĩngĩ no ndĩgwĩta rĩngĩ tondũ nĩ ndĩraigua ũkĩgayana nani na mwĩroreri ciugo cia goro mũno Ngai wa moyo arokũrathima amina wacoka kũrĩa ndagũreti tũgeithanĩrie mũno amina na ũguo ndakwĩra nĩ atĩ niĩ no ngakũhe kanya kangĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV amina Ngai wa moyo akũrathima na niĩ nguaga Ngai akũrathime na ingĩkona kanya kangĩ ngoka kumbũra Jesũ nĩwe mwathani tondũ andũ mũrũ wa ithe itũ Paulo igĩte atĩrĩrĩ ona ongorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũgoka kana nĩ ithuĩ tũgathiĩ tũcoke gũtirĩ ũhoro ũngĩ tiga ũyũ twamũhe wa Jesũ hau nĩho ũteithio ũronekera thengiũ mũno mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ wateithĩka na nĩ njũĩ we ũkũritũhĩirwo no kũigua wĩna mĩrigo nĩ njũĩ nĩ wahũthahũthĩrwo na nĩ njũĩ atĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ wetĩkia atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na Jesũ Kristo we wiki nĩ mũiganu wa kũgarũra mũtũrĩre waku wothe ũcio ũrakũritũhĩire kana ũcio ũkoragwo ũkũritũhĩire nĩgetha ũkũhũthĩre niĩ njĩtagwo Makombe Pilot na no njugire ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga thiĩ na wega tigwo na wega itingĩgia tũkonana rũciũ mũthenya wa rũciũ ihinda na ithaa ta rĩa ũmũthĩ tũgacemania o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV
Mũrori wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Tũkwendete ũgĩe na mĩaraho mĩega. Rĩu nĩ kahinda ga gwĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Handũ-inĩ ha Eriko Mũturi na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri, twakwendithĩria ũthiĩ na mbere na kũgĩa na wĩroreri mwega wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Thank you mũno. Amen. Asante sana. Amen. Barikiwa na Yesu. Amen. Amen.